mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie muthenya wa umuthi twi kundu gwitagwo Njabini na Njabini angikorwo ni kuri kindu gikuo kiingi ni heho nie ndimiguite ngamigua nginya mahindi-ini ona aikaria guku marathekerera makanjira riu ngwamba gutengatengera nigetha ngie no rugari nigetha hote kumiriria heho iri guku koguo mwanya na kabuti mutige na ni oro hau muthenya umuthi tukwariria kaundu ndona ngiuka uguo na bara tugiuka uguo na bara tugiuka gikaro-ini giki ri twakora miti itemetwo mingi muno kundu gubangitwo kundu kurendio miti ucio ni undu umwe uhoro wa logging twakiuria atiriri oguo iratemwo ri noguo irahandwo kana kuratemwo mingi kuri uri irahandwo no ririkanete muti ni uikaraga ungikaraiha kana ungikakura ungikagimara ungikaneneha koguo tukeyuria atiriri miti iyo ni irahandwo kuringana na uria iratemwo undu ungi guku county ya Nyandarua South marateaga mahuti mao kana giko kiao marateaga Laikipia no riu ni marerirwo o county ite deal na giko gia kwao riu guku Nyandarua South kwina thina wa waste management na waste disposal na riu urakora giko kiu ri kiratwarwo njũĩ-ini tugekiuria atiriri hena ugwati wa gute giko njũĩ-ini cia guku Nyandarua maumirira mohoro ucio ri magakorwo mari mariku ningi okuo ni kuri na njũĩ iniarite igathira mai harari na rũĩ hatuire rũĩ rũĩ rugathira tukeuria atiriri niki kiratuma njũĩ citu ciniare mai mau mathiaga ku kana njũĩ ici ri niki kira affect na tugwika ate nigetha tondu wangikona hari undu Nyandarua yoikaine naguo ni ati ni kuri irio hihi ni guthukia turathukia itura riri riria rituheaga irio nyingi guku bururi-ini witu no horo uyu turaririria muthenya wa umuthi iyo ni ndereti ya muthenya wa umuthi no tutanambiriria ndereti ni tukwenda gucokeria ngatho Father James Wanjohi wa Good Shepherd Catholic Church Njabini ni undu wa gutunyita ugeni na kuu ni kuo turi rekei twambiririe ndereti ya muthenya wa umuthi thiini wa studio turi na James Githinji na ni environmental activist na turi na Ruth Gathura nake no environmental activist na ageni aria twina thiini wa studio muriega ringi rekei twambiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi na ngwambiriria na Madam Ruth tatwire ni ndagweta uhoro wa gutema miti na ndagweta uhoro wa waste disposal thiini wa itura riri ria Nyandarua ri environment ithukite atia kana ithukite na njira iriku Njeri tukiaria uhoro ucio wa maundu ma environment no ria Nyandarua kuhana environment maundu ma environment ni mathuku tondu ta hau wagweta uhoro wa waste management kana waste disposal ni wagweta nima ati tene ni turatwaraga giko gitu nja ya county itu no ni harakinyire handu turerwo giko gitu tucokie na gwitu na hakinya hau kuri andu marambiririe gutwaraga giko njũĩ-ini citu na guitirira giko njũĩ-ini ni kuroga environment na ni kuroga nginya andu aria maranyua mai maya na muno makiria aria mena kuria kianda downstream tondu ni tui wega Njeri njũĩ cia guku Nyandarua ciauma kirima gitu ki haha kiega kiria riu kienjetwo gikenjwo na logging ni maikurukaga na njũĩ citu magathie nginya iria-ini ria Naivasha uguo undu ucio nduku affect Nyandarua county rika ni uku affect nginya county iria turigainie na muno makiria ta Rift Valley thiini wa Naivasha njuke hariwe Mr James Githinji ngwenda kuria atiriri uhoro uyu wa logging naguo ri gutema miti na tondu thirikari ni yahitukirie watho iguru ria gutema miti ri niki kiratuma tuone miti iyo miingi ni mararumirira watho kana no gutema maratema na hihi ni irahandwo yatemwo ni wega muno ni undu wa kiuria kiu wa mbere njokie ati ni kuri mawatho maige undu-ini wothe onokorwo ni miti iyo iratemwo ni iri mawatho mayo to start with ndingitemwo yothe urita rimwe na yarikia gutemwo ni agirwo kuhandwo hau
no njuge atä andå aitå arä a maroraga mä titå maforesta na andå arä a maroraga tå tuä kana nä o makåriundaga atä wä ra å cio watua kå rutwo å karutwo na njä ra ya gå thå kia o hä ndä ä rä a moä no å rutwo na njä ra ya gå thondeka nä kå rä na thä na å cio kå retwo bå rå ri wa maå ndå maingä å cio å rä å mwe na rä u nä tå reciria ta community ciambä rie kå ni å ndå wothe okorwo nä ta mä tä ä yo ä ratemwo community ä kamenya ä ratemwo nå na ä ratemwo igana na no kå handa mä tä tondå rä u tweterera hihi andå arä a twakä heire å horo å cio wa kå rora mä tä ä yo na maå ndå mau rä nä o maratå reti down. Thengio muno njoka kå reganä ra twena thä wa studio njårie atä rä rä maå ndå maya tå rarä rä ria rä inyuä nä må monete na angä korwo nä må monete rä mabectete mä tå rä re yanyu na njä ra ä rä kå må rä aikari a Nyandarua. Å ndå å rä a wama nä atä hakuhä homestead yothe nä affected na mathä na marä a matwaranä te na marä a matå rigicä irie to å cio wambä rä ria wa å horo wa logi nä tå ä thä inä wa system ya watho nä kwagä re andå metagwo CFA arä a magä rä kå nyitanä ra na department cia thirikari nä guo gå tiga mä taratara na makä ria ya mä titå ä rä a ya må ingä nä iragä tä rwo na nä iratwarana na njä ra njega no nä wega njuge haha na arä a twä nao athikä rä ria nä megwä tä kania naniä management yo ya CFA nä å ndå wa kä rä a wonete thä inä wa bå rå ri witå å horo wa kwä enda må no nä å tuä kä te wa gå tå ma hathara nene andå makä rä rä ra onda ciao na makä rä rä ra o kä rä a mangä hota kuona umithio no matireciria å horo wa rå cio rwa bå rå ri witå. Thengio må no. Marĩtwa nĩ Margaret Wambui na niĩ ngwenda kwaria ũhoro wa disposal ya indo iria rĩngĩ ithũkagia njũĩ. Maita maingĩ nĩ tũrona andũ mararekereria indo ciĩtagwo pampers, akorwo nĩ indo ta mĩnyore, ona nĩ ũgũthiĩ ũgakora padi, ona nĩ ũngĩthianga mũno nĩ ũgũkora nginya condoms cirekereirio ũguo na ikaingĩra thĩinĩ wa drainage. Akorwo nĩ harĩa rũĩ ningĩ rũroima, mĩtĩ ĩyo yatemwo hagatigwo he naked handũ hau maĩ mau mathiaga maniarĩte. Marĩtwa makwa nĩ John Wanyuike kana Shujaa artist John Corona. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ kwagire mĩtaratara mĩega thĩinĩ wa gĩthomo, tondũ nĩ ndĩronire hĩndĩ ĩrĩa CBC ĩrambĩrĩirie ciana nĩ ĩrambĩrĩirie kũbundithio maũndũ motheru kinya kũhata. Gũkũ ũrakora mwana kinya ndaronio ũhoro wa kũhanda mũtĩ, ona ndaronio ũhoro wa harĩa angĩ ona kĩhũra biacara kana harĩa arĩ ũhoro wa dustbin. Ũrakora kinya mũndũ nduka-inĩ hake arĩa gĩkoro kĩa ikorobia kana gĩa irigũ kuma harĩa arĩ aranyuguta hau nja, mũndũ agoka kinya akagwa. Mĩtugo ya gũtheria bũrũri witũ ta ũrĩa rũraya kũhana, kĩu nĩ gĩthomo kĩmwe kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩ thukuru. Thengio må no reke twambe tå tithie hanini getha twacokererie tå menye atä rä rä twathå kia njå ä citå rä njå ä cia niara rä mä tä twatema rä maumä rä ra maå ndå mau rä nä marä kå mä tå rä re itå ä gå cenjia na njä ra ä rä kå ona nä twambä rä irie hihi kwä onera maå ndå mau makä hanä ka kwa ndagä ka ä no atä already maumä rä ra mau tå ratanya makahanä ka matukå mau ma hau kabere-inä rä already maå ndå mau nä mambä rä irie kå hanä ka nä tå gå cokereria thutha wa kahinda gatarä kå raihu.